Mweri ona ũtathirĩte kuma rĩrĩa thoko ya Gĩkomba yahĩire na njĩra ya kĩriga na gũcũngĩrĩra hathara ya mamirioni ma mbeca, aikari kuma mwena ũcio no marateta o rĩngĩ, rita rĩrĩ kumana na ũmomori ũrĩa wambĩrĩirie mwena ũcio na gũcũngĩrĩra morio mathame kuma nyũmba-inĩ ciao. Hapa tulikuwa tunaishi, vijana wetu walikuwa wanaishi kwa hii nyumba na walikuwa wanafanyia kazi in this place, maeneo hii, kumaanisha that was a double tragedy because you have lost the place where you sleep and you have also lost the job. Aikari aya nĩ mamenereirie itua rĩa ũmomori makiuga rĩũkĩte ihinda-inĩ rĩũru amu ona matirĩ marahonia nguraro iria ciaumanire na mwaki wa mweri mũhĩtũku ũrĩa wamatigire magĩtara hathara nene na rĩu matigĩtwo matarĩ ona gwa kũrora. Nilichomeka nikitoroka moto, hakuna kitu nimeokoa, na najua wale tumeumia ni wengi, ni kunyamaza, wengine wamenyamaza. Matibabu imenishinda, kila kitu, ID document zote, sina chochote kile nilibaki nacho. Hizi nguo ni za kuomba kusudi nifuatilie kliniki yangu. Cha tatu, nahitaji temporary housing tukingojea kupatiwa nyumba. Naomba pa kulala, ni stress. Hii ngorofa ilipochomeka, hii estate ilipochomeka, kuna watu walikuwa wanafanya biashara zao hapo ndani katikati, wanalisha watoto wao, wanaishi hapo, wanalipa school fees, lakini sasa hakuna chochote. Tunalia sana. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ifanye kitu moja, compensation ya vitu zetu zilizopotea, mali pa kukaa, kwa sababu baridi iko, shida iko, chakula hakuna, korona iko. Sasa hata hatuelewi tutaenda wapi, na hiyo korona kwanza ndio imeleta shida. Kũringana na aikari a matigĩtwo magĩcũrania nũ ũrambĩrĩirie mĩhang'o ĩno ya ũmomori na gũcũngĩrĩra maingatwo mĩciĩ-inĩ yao ona matarĩ maraheo notithi kana kũheo handũ hangĩ harĩa mangĩthamĩra. Up to now vile tuko hivi wakazi hatujui tuko wapi. No one has come to address us atuambie ni mpango gani wanapanga na mahali hapa na wakazi wa hapa. What we know ni kwamba saizi kuna plan ya kujenga. As you can see behind, kuna tingatinga zinaweka perimeter wall. We don't know what the project is there. What we want is our voice to be heard. Ni aibu sana. Sisi sio foreigners na tumepomolewa, hatukutaja kupomolewa, hata hatukupewa hata notice. Hatuelewi ilikuwa ni nini, by the way. Aikari a maugĩte matigĩtwo makĩhoka thirikari nĩ ĩkũingĩrĩra na ĩmateithĩrĩrie amu rĩu bamĩrĩ 112 itigĩtwo ikĩhoya ũraro na oho ũteithio ũrĩa thirikari yerĩire kũhe andũ othe arĩa mahutirio nĩ mwaki ndũrĩ wamakinyĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.